kogo lingu manyago no mothe kiridika no gatene na tene ni tugugitindo haha tondu twagitindire o hare tugithika kago na ore mothenya wa mothe ngiukite ni ndu wa mutingo eto guo guo mwake muona na ni undu rimwe ndu ire njuragia wa mutingo ere u mami wanyu ri oiga ni ari mwana ni guo ndu ire kimuragia mutini oyo uga ni ari mwana na tondu kiria nyonagia we anyonagia ciana tare nyonia mani na masia na nomi ya nyonagi ya tuana na haka noga akwa na haka noga akwa na haka noga akwa ulana na kemenya atakule ya tiza ya gale eeeu ndete ya tole tatelile ili ya muna koka kuona mami wa mutingo achirezi na wakio koro wiki no kendo kirea ekire kia mwana ucio wake ni ngorweo na ndona tari we atukitie ngorweo njega tondu mwana tutigire maundu maitu ndu wa mutingo e tondu atukenagia mukirora na ini matiko no ka technical appearance maika yethi tondu na ithwe ria twafata wa mutingo e ndari aturekia no maundu make ni mahigisa tondu mwigwa kinya ritwa riria kuheria industry no kiundu takenda utindo kigweta ti wa mutingo ile ngere kereria njuge muciari anathie kiria gia bata muno kumenyererwo ni legacy iri arendete akoma mwanyu arendete thayo kitio kiria mungimuhe niguthingata thayo ucio angikorwo mami wanyu arendete muikare muiguanite gitio kiria mungimuhe niguthingata kuiguana kum tondu mweka uguo nake ngai uria ri iguru ni arituikaga wa kumurathima na statement kamwe karia ingiuga ni atiriri ona ni ndari kuona tugitengerio ni majenzi na ni hindi iyo niguo ndamenyire ndiri muritu muno tondu ihenya riria ndatengerire ndacindire nginya icung'wa ona KJ kwecia ndamucindire ni ndari wa mbere kuingira tunnel na kuweta irato na kifeti dekorire 20th floor isho ingi ciothe ndambatire maguru itekuhumuka ngimenya mundu ahuma arikwenda ndathina hoka ndukahuma ringi twarekire ithuĩ mahĩtia maria twekire ri ni kureka maheni moke mbere ya tumungathe o tumungathite tumwĩre ma we take responsibility na niĩ nĩ njugaga we take responsibility atĩ nĩ twarekire maheni maumĩre mbere ya tũke tũmwĩre ũhoro wa ma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ KJ tũkangatha andũ o ũũ twambe tũmere ũhoro wa ma nao matwĩre ũrĩa mareciria and we will never repeat that mistake but for now kĩrĩa tũbatarĩte nĩ ũguo KJ auga bara igakwo rĩ ciana ikandĩkwo wĩra rĩ ciana citũ irarutwo bara rĩ ma boys maitũ na nĩkĩo mũna tũkĩhũthĩra wa mũtingo e tũhotithio kũhotithia ciana ici ti ndawa mendete mũno nĩ kwaga wĩki mangĩona wa gwĩka ona tũtingĩkorwo na batana wa mũtingo e tondũ mangĩrokaga wĩra magatuĩka bici and that's what we are working towards